Magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, mweri 27 mweri-inĩ wa Novemba. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Taifa Leo, ngathĩti ĩno yandĩkagwo na Gĩthweri, nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ na ĩkandĩka ODM ivue taji lake kama chama cha fujo, falsafa itumiwe kujenga utaifa, demokrasia na kuleta ustawi, serikali kuunda jopo kazi kukabili panya katika mradi wa mpunga wa Mwea, hofu wasichana 8,000 wakipachikwa mimba katika kipindi cha miaka 5, katibu afichua Wakenya 4 kati ya 10 huenda haja msituni Nairobi. Ona ũrĩ tingĩhota kwenja kĩoro. Nairobi. Hofu mtoto aliuawa mwaka mmoja uliopita. Kampeni ya Raila Odinga AUC iko shwari, asema Mudavadi. MCAs Kericho wakaidi Ruto na kumtimua naibu wa spika. Benki yashtaki Joho kuhusu mkopo wa kununua nyumba. Afisa wa kaunti aliyefutwa kazi kwa ufisadi kuhojiwa na EACC. Hofu vifo vya malaria vikiongezeka. Mkicheza mtafuata Rigathi, Ruto aonya. No ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie mbica-inĩ ĩno, agekĩrwo mbica ya President William Ruto na ĩkandĩkwo jaribuni mtamfuata Gachagua. Rais William Ruto ameapa kumfuta kazi kiongozi yoyote ambaye ataendelea kueneza chuki, ukabila na migawanyiko miongoni mwa Wakenya, akiahidi kuendelea kuunganisha nchi katika shambulizi la moja kwa moja dhidi ya aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Dr. William Ruto alisema tayari ametoa mfano kwa kuwatimua baadhi ya watu wanaoeneza migawanyiko na ukabila. Rais aambia wakazi wa Kisumu hatachelea kuchukulia hatua wanaokumbatia ukabila. Okay, marĩa me ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndĩnacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩna ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, nĩ kĩũria kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno, will Raila bases cool heat from Mount Kenya, atĩ kana ndũgũ ya President William Ruto na ũrĩa ũkĩrĩ kana tũgĩra wakĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ makoretwo me ndũgũ, nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra. Na President William Ruto thutha wa kuona rũkũre gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ arahanyũkĩte kũrĩa mwena wa Nyanza. Gũkũ Nyanza nĩ aramũkĩrĩtwo na ndũhio na wendo mũnene mũno. Na ngathĩti ĩyo nĩ kĩũria ĩroria kana wendo wa Nyanza nĩ ũkũhoreria ũrugarĩ ũrĩa ũroima gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ harĩ President William Ruto. Mbũtũ yake yothe nĩ andũ matangĩhota gũkinyithia magũrũ mao nĩ ũrĩa kwĩna marakara, na President we mwenyewe nĩ aracemanĩtie na gĩconoko gĩa kugĩrĩrio hĩndĩ ĩrĩa arĩ kanitha-inĩ wa Catholic kũrĩa mwena wa Embu. No rĩu nĩ aracokete gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza. Gũkũ nĩ aramũkĩrirwo na gĩkeno kĩingĩ, ona maramwĩra ndũkamake na ndũkenderio guoya, twĩ hamwe nawe. Kĩũria kĩrĩa kĩnene ngathĩti ĩno ĩroria nĩ kana ũrata ũyũ na gĩkeno gĩkĩ na ndũhiũ ici ciothe, wendo ũyũ wothe aronetio gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, hihi nĩ kĩũndũ gĩgũka kũhoreria marakara na ũrugarĩ ũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya? Kĩo nĩ kĩũria na nĩ tũgũka gũcokia ta ũrĩa kĩracokio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, o rĩngĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria President William Ruto e kũrĩa mwena wa Nyanza nĩ aratarĩirie why Gachagua had to go, gĩtũmi gĩa gũtitimũra na kũingatithia Deputy President Rigathi wa Gachagua. President William Ruto nĩ aracokete gũkũ mwena wa Kisumu. Gũkũ nĩ kwarũgamĩte kwanja, arũgamĩte harĩa hetagwo Kondele, na hĩndĩ arũgamĩte gũkũ nĩ oigire atĩ he andũ amwe megũkorwo makĩingatithio moime thirikari-inĩ. Nĩ oigĩte andũ acio nĩo marahanda mũgayũkano, no kuo aracokete na arũgamĩte o harĩa arũgamĩte mĩeri 2 mĩthiru, nĩ ta arathiĩte kũmera maũndũ marĩa ndoigĩte nĩ ngwĩka nĩ ndagĩka, na aracoka aroiga andũ arĩa angĩ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩoneka karĩ maũndũ ma ũkabira, atĩ onao nĩ megũcoka kuoithio ikinya ta rĩrĩ rĩa mbĩgĩga moimĩte na marutũrĩrĩtwo nja wa gĩthirikari. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ Mbadi on the spot of a hefty pay cut, atĩ minister wa mbeca John Mbadi nĩ amũrĩkĩtwo nĩ mbunge nĩ ũndũ wa aruti a wĩra kũrengagwo hakuhĩ mũcara wothe. Nĩ kũrĩ andũ mararengwo hakuhĩ mbeca ciothe. Watho nĩ ugĩte atĩ mũruti wa wĩra mũthũkũmi atĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩrengwo makĩria ma 2/3 ya mũcara wake, nĩgetha agakĩonaga kaũndũ kana kanyamũ ga gũkĩinũkia. Nĩ kũrĩ rĩu andũ mararengwo mbeca na makarengwo mũcara hakuhĩ wĩ wothe, na mararengwo mũcara hakuhĩ hakuhĩ wĩ wothe nĩkĩ? Mararengwo mũcara wĩ hakuhĩ wĩ wothe nĩ ũndũ wa magoti marĩa mathiĩte na mbere na kuongerereka. No kĩũndũ gĩkĩ kĩa MPs gũtuĩka atĩ nĩ metĩte John Mbadi, ũyũ no ũhinga mũnene, tondũ MPs kũrĩa bunge no mahĩtũkirie magoti maya mothe macokete kũnyihia mũcara wa mũthũkũmi, makĩongerera igoti rĩa manyũmba, makĩongerera igoti rĩa SHA, makĩongerera igoti rĩa maũndũ megiĩ mbeca rĩrĩa rĩtagwo rĩa NSSF. Ndiũĩ kana meciragia mongerera magoti mũcara wa mũthũkũmi nĩ kuongerereka ũkuongerereka. Rĩu maroiga atĩ mareta Mbadi atĩ matarĩrio. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩroneka karĩ kĩũndũ kĩa ũhinga. No ngathĩti ya People Daily nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Reke ndikĩrie ndeto ta ũrĩa irambia gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩkoiga atĩ rĩu President William Ruto nĩonanĩtie wega gũtarĩ nganja atĩ ena wendi mũnene wa kũgacĩrithia ngwatanĩro makoretwo nayo gatagatĩ gake na Raila Odinga, na nĩ aracokire gũtuma thabarĩ yake nene mwena wa Nyanza. Gũkũ nĩ kũndũ aramũkĩrĩtwo na gĩkeno na aracoka kwamũkĩrwo na ndũhiũ. President nĩ atindĩkĩtwo mũno ica-inĩ ikuhĩ, no e mwena wa Nyanza nĩ aronekaga e mũkenu na akoneka gũkũ nĩ kũndũ aiganĩire biũ. Ona akĩaria nĩ aragathĩrĩirie andũ a Nyanza mũno na aroiga aya nĩo mathondekete maũndũ na makahoreria maũndũ thirikari-inĩ yake. Nĩ arageragia gũcokeria andũ a Nyanza ngatho na akamera mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari yake, akoiga ũrĩa mĩbango yake ya kĩbũrũri ĩrathiĩ wega. Na president gũkũ mwena wa Nyanza no aroigĩte atĩ maũndũ megiĩ uchumi wa bũrũri rĩu nĩ maũndũ marũmbũĩtio na atĩ uchumi wa kĩbũrũri nĩ warahũkĩte, maũndũ nĩ maroneka nĩ magĩrĩte. No president wakĩaragia na njĩra ya kũgathĩrĩria mwena wa Nyanza, no araikagĩria ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ Gachagua mĩguĩ, ona atekũgweta Gachagua na rĩtwa nĩ aramũtharĩkagĩra mũno mũno na akoiga thirikari yake nĩ ĩregete ngwatanĩro o yothe na andũ arĩa makoragwo makĩtheremia maũndũ megiĩ ũkabira. Nĩ arakinyĩra handũ aroiga acio marĩ na maũndũ ma ũkabira rĩu nĩ marĩkĩtie gũikio nja, aroiga nĩ mainũkĩte, na aroiga atĩ wendi wake nĩ kũiguithania bũrũri wĩ wothe wa Kenya. President no arathire na mbere na gũtharĩkĩra Gachagua na njĩra nene, akoiga atĩ ahunjia a ũkabira atĩ no ningĩ mageragia gũcokia bũrũri na thutha, na haha president nĩ kũhutĩrĩria ahutagĩrĩria, akoiga aya matheremagia maũndũ ma ũkabira, hihi tuge Gachagua nĩwe wagiragia maũndũ maingĩ ma gĩthirikari macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra. Gachagua nĩ ũkũririkana nĩ eragwo nĩ mũkabira nĩ ũndũ wa kuoneka hĩndĩ ciothe karatetera andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya thirikari-inĩ, na ona akĩhagũrwo nĩ eragwo atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kũhagũrwo. Nĩ eragwo atĩ he maũndũ mamwe atindĩkaga makoneka nĩ maũndũ ma ũkabira, na kĩũndũ kĩa one man one shilling nĩ kĩonekaga karĩ kĩũndũ gĩa kwenda kũguna andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na ningĩ no orotagwo na agokĩrĩrwo atĩ nĩ agwetete ciugo cia kuga atĩ thirikari ĩhana kambuni ya shareholding, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ kũroneka atĩ mũbango wa gĩthirikari nĩ kuora Gachagua ruoro rwa mũkabira thithi nĩgetha ndakahote hihi kuona arata gĩcigo-inĩ kĩa kĩngĩ nja wa Mount Kenya. Gachagua arenda kuorwo rworo erwo mũndũ ũyũ nĩ mũkabira, nĩgetha hihi angĩenda gwetha arata nja wa Mount Kenya andũ makiona makorwo makiona mũndũ ũyũ nĩ mũkabira. Ndũmĩrĩri ta ici cia kuorota Gachagua ta mũkabira ti ndũmĩrĩri oro ũguo, ici nĩ ndũmĩrĩri cirendwo ikorwo igĩkinyĩra icigo iria ingĩ cia bũrũri, na arenda onanio biũ nĩ mũkabira na hane tekĩrwo kĩbandĩ kĩa mũkabira ngingo, kĩbandĩ atangĩhota kwĩyaũra. Ici nĩ ndũmĩrĩri ingĩgĩkorwo ikĩiyũkio na njĩra nene mũno nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. President Nyanza nĩ areranĩire mĩbango mĩnene mũno ya maendeleo na aracoka kũheana ciringi mirioni 800. Icio nĩ mbeca aroigire nĩ cigũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ warahũri na ũkũria wa thamaki. No aroigire atĩ thirikari yake nĩ kũheana ciringi birioni 1 cia waki wa center ya research ya fisheries, na ĩno nĩ research center ĩgũkorwo ĩgĩakwo kũndũ gwĩtagwo Kabonyo. Atongoria gũkũ mwena wa Nyanza nao nĩ mararĩtie makoiga atĩ me hamwe na President William Ruto, na nĩ maratongoretio nĩ chairman wa kĩama kĩa ODM etagwo Gladys Wanga. Nĩ maracokire kũgathĩrĩria president na maramwĩra atĩ ndakamakio nĩ mũndũ orona ũmwe na ndagetĩkĩre kwenderio guoya, me hamwe nake ikinya gwa ikinya. Samuel Atandi nĩ MP wa Alego Usoga, nake nĩ aragathĩrĩirie president mũno, akoiga atĩ nĩ monete umithio na makona mawega maingĩ, atĩ maũndũ mao kuma hĩndĩ maingĩrire thirikari-inĩ maũndũ mao nĩ magacĩrĩte na makagacĩra na njĩra nene mũno ihinda-inĩ rĩu. Atongoria gĩkanitha rĩu nao nĩ merĩte President William Ruto atigithie kambĩini ahote gũkorwo akĩrũmbũiya maũndũ ma maendeleo. Na atongoria a kanitha rungu rwa kanjũ ya makanitha ma bũrũri wa Kenya nĩ maroiga atĩ mena kĩmako atĩ President William Ruto nĩ aroneka nĩ acokete kambĩini-inĩ cia gũkorwo akĩhamba ngari igũrũ ona hĩndĩ ĩrĩa atahotete kũhingia ciĩranĩro nene iria ĩrĩire ya Kenya mwaka wa 2022, na makoiga atĩ nĩ maramaka president gũcoka acokete kambĩini-inĩ o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya no thiĩte na mbere na gũtindĩkwo nĩ kĩhĩri kĩa mathĩna. thĩna. Nĩ maroigire president handũ ha kambĩini cia ngari igũrũ abatiĩ gũkorwo akĩrũmbũiya maũndũ marĩa matarathiĩ wega, ta mũtaratara wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHIF. Mũtaratara ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire, Akenya no mbu maroiga Akenya no mathĩna marathiĩ na mbere na gũcemania namo tondũ matirahota gũkorwo makĩamũkĩra ũtungata wĩ kĩene thibitarĩ-inĩ. Oho atongoria aya a makanitha nĩ maroigire sekta ta ya gĩthomo ĩiyũire ithagathago, na makoiga gũtironeka kwĩna meharĩrĩria maithĩranu megiĩ grade 9 ya CBC o hĩndĩ ĩrĩa nĩ gũkinya kana hĩndĩ ĩrĩa tũrorete gũkorwo tũgĩkinyĩra mweri wa Januari wa gĩthomo gũcokwo, na makarigwo kana maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ makagacĩra, na makarigwo gũgathiĩ atĩa gĩthomo gĩgĩcokwo mweri-inĩ wa Januari tondũ thirikari ndĩroneka ĩkĩmaka ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka gũtirĩ na meharĩrĩria maithĩranu. Gwakĩtwo o irathi 5,000 tu cia grade 9 o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ibataro rĩa irathi makĩria ma 16,000. Maũndũ maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, na nĩ ngugĩte nĩ ngũkũnengereria namba ya kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific, kambuni ĩroko ĩrutaga wĩra wa gĩkĩro kĩa igũrũ magĩthondeka furniture cia mĩthemba yothe. Namba yao ya thimũ nĩ 0709 668 700. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, nĩ President William Ruto thutha wa kumana na deputy ũrĩa warĩ wa Kĩrĩgathĩ wa Gachagua nĩ okĩte na njĩra njerũ, nĩgetha akorwo agĩcokia hinya na uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President, ririkana nĩ aregetwo biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo keho, no kaũndũ gaka nĩ gacokire kwĩhĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua acokire gũtuĩka nĩ ahagũrwo na arutwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president. Gũtirĩ mũndũ thaa ici ũkũrenda kũigua president araneana nginya ndũmĩrĩri cia macakaya ikaregwo na andũ makoiga itigũthomwo. Andũ nĩ maragiria ithomwo, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekangĩte kũndũ gũtiganĩte icigo-inĩ cia Mount Kenya. Ona he hĩndĩ president aracemanĩtie na gĩconoko gĩa kugĩrĩrio e kanitha-inĩ wa Catholic kũrĩa mwena wa Embu. Na president nĩ ũndũ wa kuona atĩ Mount Kenya rĩu nĩ ĩthiĩte biũ, nĩ okĩte na njĩra njerũ ya gũcokia hinya wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ haha president na andũ ake nĩ kũmenyekete atĩ rĩu marenda kũhũthĩra aini a gĩcigo kĩa Mount Kenya, na iria aini arĩa mũno marahũthĩrwo nĩ aini a kĩgoco, ona gũtuĩka nĩ kũratuĩka ona aini a ndaci gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya me mĩbango-inĩ ĩno ya president. Aini aya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ maraheo mbeca nyingĩ mũno, na maraheo mbeca nĩgetha makorwo magĩthondeka magongona ma nyĩmbo, no itanya haca nĩ kũhũthĩra magongona macio nĩgetha makorwo magĩtheremia ndũmĩrĩri cia kũhũrana gũkĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua. Kũbangĩtwo magongona kĩmũrutio marĩa megũkorwo magĩtwo mĩgithi ya thayũ, mangĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtwo atĩ nĩ ũkũngũĩri wa ũini. Koguo nĩ ũkũigua aini amwe magĩthiĩ kuga marenda gũkũngũĩra ũini wao mĩaka igana ũna. Mangĩ nĩ kũratuĩka nĩ magongona megũgĩkorwo makĩbangwo, no nĩ megũkorwo makĩrwo atĩ nĩ maũndũ ma launching ya nyĩmbo njerũ, no maya mothe nĩ magongona ma gũkĩrĩra Gachagua na ndũmĩrĩri iria igũkorwo igĩtheremio cia gũthiĩ na mbere na kũmwagithia kĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũbango ũyũ wathundũrirwo hĩndĩ ĩrĩa president acokire kugĩrĩrio kũrĩa mwena wa Embu. Nĩ kũĩkaine atĩ ateti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa makoragwo me mwena wa president matirenda kuonekana na matingĩhota kũrũgama nĩgetha makorwo makĩmũtetera. Nĩ ũkũririkana Governor Susan Kihika nĩ erĩga kugĩrĩrio oro rĩu kũrarĩ na mathiko kũrĩa mwena wa Bahati. Maya marĩ mathiko ma mũrũ wa nyina na MP wa Bahati wĩtagwo Irene Njoki. Gwathũkire mũno hĩndĩ ĩyo tondũ gũtirĩ mũteti wa mũngano wa Kenya Kwanza wahotire nginya kwaria, othe warũgamaga nĩ eragwo akorwo agĩikara thĩ. Jumamothi ĩno ĩrathirire, kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ kũrarĩ na mathiko mangĩ ma MCA wa gũthukio. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya macakaya ya Deputy President Kithure Kindiki ndĩathomirwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa yageragia gũthomwo andũ nĩ moigĩrĩirie na makiuga matikwenda kũmĩigua. Gwathũkire nginya gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ akinyire handũ agĩtigĩra gũthoma ndũmĩrĩri ya president, no kũmĩneana amĩneanĩte atekũmĩthoma kiugo oro na kĩmwe. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa Moses Kuria ona akĩonetio kanyoni gekĩrĩte mũbuto mũtune wa corduroy. Moses Kuria nĩ akoretwo akĩona nĩ ũngĩhota gũkorwo akĩarĩria andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maita maingĩ Moses Kuria nĩ onagwo kaya ĩ ũcamba wa kwaria ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ gũthũku, nĩkĩo akoretwo ehokeirwo gũkorwo akĩarĩrĩria thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Moses Kuria ndarĩ eciria no akinye handũ akorwo akiugĩrĩrio, no gũkũ mwena wa Murang'a nĩonire na kanua, nonire na kanua tondũ maitho nĩ mathiĩte ũgeni, tondũ rwĩmbo rwambĩrĩirie o akĩaragia na kanitha ũgĩtua atĩ Moses Kuria arũgamĩte hau atekuga ũndũ no magego araria. Kuria kũratuĩka nĩ atukanĩirwo hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rwambĩrĩirie. Ririkana rũũ nĩ rwĩmbo rwainĩtwo e gatagatĩ-inĩ ka mĩario, na agĩcoka gũtuo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ na kĩene, na arĩ na thoni nene nĩ acokire gũthiĩ nĩ gĩtĩ-inĩ gĩake agĩikara kahora ekonotete. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ onake kĩamũmakirie. Rĩu gwakinya haha thirikari nĩ ĩrona gũtirĩ mũteti oro na ũmwe ũngĩhota kũrũgama mbere ya andũ gũkorwo akĩmĩarĩrĩria, nĩkĩo kũronekire kũhũthĩrwo aini. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa kuona nĩ matirĩkĩtwo mũno nĩ thirikari makoretwo magĩcoka nyĩmbo-inĩ. Rĩu haha rwĩmbo-inĩ nĩho mehithĩirwo nĩ thirikari. Nĩ gũcorithĩtio ũrĩa aini arĩa me ngumo megũgĩkorwo makĩhũthĩka na nĩ kũratuĩka aini aya nĩ mararĩhwo mamirioni ma mbeca nĩgetha makorwo makiumagaria ngumo ya thirikari na kũgathĩrĩria President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aini aya maroka kũina na angĩ makoiga atĩ marathiĩ kũhunjia thayũ no haca mahetwo mbeca nĩgetha meke maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ matherie rĩtwa rĩa president na matherie rĩtwa rĩa MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩgetha MPs na president makorwo makĩiyũkio rĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩroneka kĩna ũregani mũnene. Wa kerĩ, ũndũ ũrĩa merĩtwo wĩ wa kerĩ nĩ kũhũra Gachagua, na mekũmũhũra na njĩra hithanie. Ũyũ nĩ ũndũ megwĩka na njĩra ya kuga Mount Kenya ndĩgathikĩrĩrie andũ arĩa marenda kũmĩeheria thirikari-inĩ, na ona aini aya makaheo wĩra wa kũgeria kuonania atĩ Gachagua gũthiĩ icigo itiganĩte gĩkĩ atĩ nĩ kĩũndũ gĩa kunjuga thayũ. Nyita haha, president we nĩ arathiĩ kũndũ ta kũrĩa mwena wa Nyanza na gũgekwo mĩcemanio mĩnene, no Gachagua nĩ kũrendwo kuonanio atĩ athiĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maũndũ macio make ma kungura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ maũndũ ma kunjuga thayũ. Ica ikuhĩ Pastor JJ Gitahi nĩ aroigĩte ũrĩa akoretwo nĩ borithi na nĩ erĩtwo ndagetĩkĩrie Gachagua gũthiĩ kanitha-inĩ wake, atĩ tondũ Gachagua gũthiĩ kanitha gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe na maũndũ megiĩ unjugi wa thayũ. Ũguo aini maraheo wĩra ũrĩa MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matangĩhota kũruta, tondũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũtirĩ mũmbunge oro no ũmwe ũngĩhota kũrũgama. No gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ matikoretwo mena thĩna na aini, nĩkĩo aini rĩu nĩo marahũthĩka na nĩo maraheo mbeca. Mũini ũmwe ũhetwo wĩra ũyũ etagwo Martin Janet. Martin Janet nĩ arabangĩte igongona kũrĩa Ihũra Stadium mũthenya wa Sunday, na rĩrĩ nĩ igongona atuĩte atĩ nĩ igongona rĩa thayũ, no igongona rĩrĩ kũratuĩka arĩa arĩhĩtwo mamirioni ma mbeca nĩ thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ macio ngũtarĩirie. No Martin Janet nĩ aroiga atĩ we ahetwo mbeca cia igongona rĩrĩ nĩ ahũri a biacara, no agacoka agetĩkĩra ũndũ ũngĩ, akoiga atĩ arĩa mamũhete mbeca nĩ andũ maraigua atĩ Gachagua nĩ arahĩngĩca andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na atĩ Gachagua nĩ arahenia andũ na akamatwara na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Martin Janet nĩ aroiga atĩ mareka magongona maya kwĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makorwo makĩiyũkia na kũnyita President William Ruto mbaru, na akoiga mareka ũguo tondũ mũtongoria nĩ Ngai we mwenyewe ũmwamũraga. Martin Janet no aroiga atĩ Gachagua nĩ ũgwati harĩ thayũ wa bũrũri, na atĩ abatiĩ areganwo nake tondũ nĩ arahũrithania andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Martin Janet oho nĩ aroiga kũrũmĩrĩra Gachagua nĩ gũkĩga tondũ nĩ ta kũrũmĩrĩra ndegwa ĩthiĩte gũthĩnjwo. Martin Janet nĩwe wahoririe ikero hĩndĩ ĩrĩa Gachagua athire igongona rĩrĩ mwena wa Murang'a, nĩwe waigĩte Gachagua kũu ndekũheo kanya ga kwaria. We Gachagua hĩndĩ ĩyo nĩ enyihĩtie, na agĩthiĩ agĩkora Martin Janet akĩmwĩra arenda o kũgeithia andũ acoke oimagare. Martin Janet amũrorete maitho-inĩ nĩ amwĩrire gũkũ ndũkwaria na ume ũthiĩ. Gachagua noguo agĩkire, nĩ kuma oimire na agĩthiĩ, no mũtino nĩ atĩ akiuma kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩacokire kũmuma thutha na igongona rĩrĩ rĩkĩhana nĩ rĩaharagana. Rĩu Martin Janet akoiga atĩ Gachagua abatiĩ gũkorwo akĩmũcũnga mũhera nĩ ũndũ wa gũthiĩ igongona rĩake atarĩ mwĩte. Andũ arĩa moĩ ndeto ici na arĩa marĩ hakuhĩ na mĩario ĩno kana maũndũ maya magĩkĩka, nĩ maroiga atĩ Martin Janet akĩingatithia Gachagua atĩ ona nĩ amwagĩire gĩtĩo na njĩra nene. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ thengia wa Martin Janet angĩ makoretwo mahetwo wĩra ũyũ kana aya nĩ andũ arĩa ona mainire mũthenya ũcio, hena Samido, hena Joyce wa Mama, Tony Young, Jose Gatutura o ũndũ ũmwe na Heze Ndung'u. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Nyina wa Gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩĩ ni tondũ kaĩ reke ngwĩre ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Wahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ. Kameme kayũ ka kayũ mũingĩ. Ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Oh yes, tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩyo bengi ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara, nĩ marakũnengereria mbeca nĩgetha ũgũre macini cia wĩra mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa asset finance. Na kĩũndũ kĩngĩ kĩega nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa woya ngari ya wĩra kũrĩa kwa NCBA nĩ marakumagaria na working capital ya nginyagia ciringi 500,000. Ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa NCBA ndeto ici nĩgetha ũkorwo ũkĩandandarũrwo wega kana ũtarĩrio mũno makĩria. Ngathĩti ngĩrĩkia nayo, ngathĩti ya The Standard rĩu. Governors nĩ moigĩte nĩ mekũhinga mĩhang'o yothe ya counties thutha wa thikũ 30 angĩgĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria mbeca. Governors makĩria mũthenya wa ira nĩ maroigĩte atĩ gũthũkĩte mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte motungata ma bata mothe makorwo atĩ nĩ maremete, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kũrĩa counties nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ona rĩu nĩ makinyĩte handũ makoiga wabici ya controller wa budget nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩbunjwo, na arĩa mena thĩna mũno nĩ aruti a wĩra. Kũndũ kũingĩ aruti a wĩra maraikara matarĩ na mĩcara, ti arĩhe, na contractors nao arĩa makoretwo maheanĩte ũtungata kana hihi makaheo mawĩra kũrĩa counties, aya nĩ andũ mena mathĩna, matikoretwo makĩrĩhwo mbeca ciao. No gĩkĩ ti kĩũndũ kĩerũ, kĩũndũ gĩa contractors na suppliers gũtuĩka atĩ matirĩhĩtwo kũrĩa counties. Aya matũire mena mbu, gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩkoretwo kĩho, no rĩu gĩthĩna gĩkĩ nĩ kĩhĩrĩire kũratuĩka thirikari ndĩtũmĩte mbeca cia mĩeri 4. Kwĩna thĩna mũnene counties, governors maroiga no mahingire mĩhang'o yothe thutha wa thikũ 30. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu President William Ruto nĩ ehĩtĩte akoiga atĩ mũtongoria o wothe mũkabira nĩ egũkorwo akĩrũmĩrĩra Gachagua aikĩtio oro nake nja wa gĩthirikari. President mwena wa Kisumu nĩ aratharĩkĩire Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe, na aroiga atĩ nĩ onanĩtie ndarĩ na itherũ tondũ tayari nĩ aingatithĩtie andũ amwe arĩa marongoragia maũndũ megiĩ ũkabira. Mbara ya Gachagua yambĩkĩtwo nĩ president gũkũ mwena wa Nyanza mĩcemanio ĩrĩa ĩkĩte kwambĩrĩria mweri 31 mweri-inĩ wa kanana. Hĩndĩ ĩyo president arĩ icera-inĩ rĩa thikũ 4 mwena wa Nyanza, na gũkũ Nyanza o gũkũ nĩkuo oigire atĩ nĩ kũrĩ andũ egũgĩkorwo akĩingatithia, amarute maingatithĩtie kuma thirikari-inĩ tondũ atĩ nĩ andũ makoretwo magĩtongoria na gũkorwo magĩtindĩka agenda cingĩoneka nĩ agenda cia gĩkabira. Thutha wa mĩeri 2 president nĩ aracokete o gũkũ Nyanza, na aracokete Gachagua tayari aingatithĩtio kuma thirikari-inĩ, na president nĩ ta arathiĩte kwĩra andũ nĩ ta arathiĩte kwĩra andũ a Nyanza atĩ nĩ muona kaũndũ karĩa ndoigĩte nĩ ngwĩka, nĩ nĩ ta arathiĩte kũmera kaũndũ karĩa ndoigĩte ndĩ gũkũ kwanyu nĩ ngwĩka, kaũndũ gaka nĩ ndĩkĩtie gwĩka. Gachagua akĩhagũrwo nĩ athĩirwo mahĩtia maingĩ mũno, mothe marĩ maũndũ monekaga nĩ maũndũ ma gwethererwo. Eragwo nginya atĩ nĩ ahĩtĩtie nĩ kwaria Gĩkũyũ gũkũ Nyairobi he mũcemanio na andũ a thoko, na nĩ eragwo ũcio nĩ ũkabira. Nĩ akĩkorirwo akĩrwo maũndũ marĩa akoretwo akĩaria ma one man one shilling atĩ macio no maũndũ ma ũkabira na maũndũ mangĩ maingĩ, no nĩ tuge ũkabira kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩaheanĩtwo Gachagua gwĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhagũrwo na ingatwo kuma thirikari-inĩ. President ararũgamĩte Kondere mũthenya wa ira akĩra atĩ andũ akĩra andũ haha noho ndarũgamĩte ngiuga maũndũ ma ũkabira na andũ arĩa makoragwo magĩtindĩka maũndũ ma ũkabira nĩ ngũmaingata. O hau arũgamĩte noho arũgamĩte mũthenya wa ira, no ningĩ nĩ aroigire atĩ no egũkorwo akĩingatithia andũ arĩa angĩ megũgĩkorwo na mĩtugo ta ĩno ya Gachagua, andũ arĩa angĩ mangĩgĩkorwo makĩoneka karĩ andũ a maũndũ ma ũkabira. Namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya Modern Furniture Pacific nĩ 0748 486 829. Ngĩthiĩ na mbere o rĩngĩ, president nĩ aroigire nĩ egũkorwo akĩoya ikinya o rĩngĩ ta rĩrĩ rĩa kũingatithia andũ arĩa mangĩgĩkorwo makĩoneka mahana Gachagua. President ndarĩ aria ndeto cia Gachagua kũingatithio kuma thirikari-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe, no mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Kisumu president nĩ arahingũkĩte maita maingĩ kũndũ kũingĩ, ndaragia maũndũ maya ĩmwe kwa ĩmwe, no Kisumu nĩ aramaririe, na gũkũ kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronekaga president arathiĩte kwenda gũkenia andũ a kũrĩa mwena wa Nyanza na akamonithia nĩma nĩ ndekire kĩũndũ kĩrĩa ndamwĩrĩte nĩ ngwĩka. No nake Gachagua, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndakoretwo agĩkoma, nĩ akoretwo agĩka maũndũ ma gũthiĩ na mbere na kwĩyaka, no arathiĩ na mbere na kwagithia President William toro gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ nĩ akoretwo na maũndũ maingĩ na mĩhang'o mĩingĩ, na president nĩ aroigire atĩ we na Raila nĩ megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania president na Raila Odinga mahota gũkanakorwo mena mĩbango mĩnene o matũgĩgĩkinya mwaka wa 2027. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Daniel Wanyeki Gacoka aikarĩte njera ya Kamĩtĩ mĩaka 17. Anyitirwo Novemba 27 mwaka wa 2007, na hĩndĩ ĩyo nĩ acokire gũtuĩka ena mahĩtia ma kũnyita mwarĩ wake. Mwarĩ wake hĩndĩ ĩyo arĩ wa mĩaka 7, gũgĩtuĩka atĩ nĩ amũnyita kĩa hinya, no rĩu mũirĩtu wake nĩ agimarĩte na agacoka akahithũrania akoiga erirwo nĩ nyaciarawe kana mother in law ũyũ wa mũndũ ũyũ ahenanie nĩgetha ithe acoke gũtuĩka nĩ ekuohwo. Oho ndeto nĩ iroimbũka atĩ mũbango wa kũhithia Gacoka wabangĩtwo nĩ brother yake, mũndũ macianĩirwo nake. Aya nĩo mabangire na mother in law gũtuĩke nĩ anyite mwarĩ wake kĩa hinya nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ohwo. Mũirĩtu ũyũ ambĩrĩirie kumbũrania ndeto ici mwaka wa 2020, mwaka wa 2020. Hĩndĩ ĩyo nĩ athiĩte Kamĩtĩ kuona ithe na agĩcoka kũmumbũrĩra ũma akĩmwĩra niĩ nĩ gũthinĩkĩrĩirio ndathinĩkĩrĩirio mũno nĩgetha ngũigĩrĩre kĩgenyo nĩgetha gũtigĩrĩrwo nĩ wohwo. Mũrũ wa nyina na Gacoka ahenania nigetha mũrũ wa nyina ohwo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ endaga kuoya mũgũnda ũrĩa wothe matigĩirwo nĩ ithe, endaga kuoya wĩ wothe acoke atuĩke nĩ ekũwendia, no thĩna warĩ atĩ Gacoka nĩ aregete, koguo no nginya angĩagĩcũrire kĩũndũ gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ ohwo. Bengi ya NCBA Nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe ũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa asset finance. Ngĩcoka ndeto-inĩ ĩno, koguo mũrũ wa nyina aigagĩrĩra Gacoka kĩgenyo nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ akĩohwo, nĩgetha oe mũgũnda ũrĩa wothe matigĩirwo nĩ ithe, nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũwendia. Na ngathĩti ĩno ĩroiga ũyũ nĩ mũgũnda wa mũigana wa ciringi mirioni 50. Nĩrĩo mũrũ wa nyina Gacoka arega mũgũnda wendio. Mũrũ ũyũ wa nyina aretwo Stephen Gacanja, ambĩrĩirie kuga atĩ Gacoka nĩ aranyita mwarĩ kĩa hinya. Mũtumia wa Gacoka nĩ mũrevi ũtemenyaga, kwoguo na mũtumia ũyũ maũndũ maya magĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa njohi, na nĩaingĩrĩire njohi, ndamenyanagia maũndũ maya. Ũyũ Gacanja nĩrĩo acokire gũkora mother no wa Gacoka na akĩmũiguithia mũno. Mwana nĩ acokire gũtuĩka atĩ nĩ anyitwo kĩa hinya, mwana agĩtwarwo thibitarĩ agĩthũrimwo, nĩ kuonekire mwana ndarĩ na nguraro. No ona atarĩ na nguraro, riboti ĩkĩandĩkwo atĩ haha hena maũndũ megiĩ ũnyitanĩko wa kĩa hinya. Gũgĩthiĩ Ruiru police station, riboti ya borithi ĩkĩandĩkwo Novemba 27. Gacoka akĩnyitwo, agĩcoka gũthitangwo, agĩikio rũmande. E rũmande, mũrũ ũyũ wa nyina ũyũ wĩtagwo Gacanja athire nginya gwa Gacoka, akĩmomora nyũmba yake, ciana ici ciothe twĩrĩtu tũtũ akĩmaikia nja. Ciana ici ciathire gũikara bara-inĩ, nginya kairĩtu gaka kahenanĩtie agaikirie na nja, magĩthiĩ gũikara street-inĩ. Ici nĩ ciana ireretwo nĩ children's home, cikarĩte mũciĩ wa ciana. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩagĩcokire gwĩkĩka nĩgetha akĩoya mũgũnda. Ũguo noguo gwagĩthire. Rĩu mũirĩtu wake nĩ agimarĩte, akoiga nĩ kũhenererio ndahenereirio na ngĩthinĩkĩrĩrio nĩgetha njuge nĩ ndanyitwo kĩa hinya. No rĩu macũngĩrĩro nĩ atĩ ithe ikarĩte kamĩtĩ kuma mwaka wa 2007. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno, Musalia Mudavadi rĩu nĩ araiga atĩ kambĩini cia Raila Odinga no irathiĩ na mbere, na atĩ Raila Odinga e kũrĩa Afrika irathĩro nĩgetha athiĩ na mbere na kambĩini ici ciake. Raila nĩ kũratuĩka nĩ ekĩte mĩcemanio na president wa Senegal, na atĩ no athiĩte mũcemanio na president wa Cote d'Ivoire. Rĩu Raila arorete kũrĩa Nigeria, atĩ nĩ egũthiĩ mũcemanio na president wĩtagwo Bola Tinubu. Sunday Raila nĩ arĩ na mũcemanio na president wa Ghana wĩtagwo Nana Akufo-Addo, na mũthenya wa Jumamothi agĩthiĩ mũcemanio na president wa Togo. Raila nĩ ahungũrĩte kũrĩa West Africa mũno, tondũ nĩ athiĩte nginyagia kũrĩa Cotonou. Cotonou nĩ bũrũri-inĩ wa Benin. Kũu nĩ akoretwo na mĩario na mũtongoria wa kũu. Raila nĩ ehereirie kambĩini ciake mũno, no ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ici nĩ kambĩini kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno mũno. Mbeca icio ũreciria ikuma kũ? Kuma kũrĩ we. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. O rĩngĩ, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Wĩ mũrĩmi.